Nĩ arutwo a cukuru-inĩ wa Kĩbĩrĩgwe magĩkenera kũheo macini cia laptops iria iratanywo kwambatĩria ikĩro cia mathomo bũrũri-inĩ. Arutwo aya maugĩte macini ici nĩ ikũmahurũkĩria mũrigo mũritũ wa mabuku marĩa marakuaga hau gabere. Nĩ itũteithĩtie tondũ wĩra rĩu nĩ ũrahũthire, ciana nĩ ciraturagwo mũno nĩ mĩgongo na gĩthũri nĩ gũkua mabuku maingĩ. Oho arutwo a kĩrathi kĩa mbere nĩ mongererekete cukuru-inĩ ũyũ thutha wa kwamũkĩra macini ici. Mũno mũno ta arĩa maroka class 1 mwaka mũku, arĩa morĩtie marĩ-inĩ nĩ makĩria ma irathi 2. Arimũ nao nĩ mahĩmbĩirie mũbango ũyũ makiuga nĩ ũteithĩtie arutwo na njĩra nene. Mwena-inĩ wake, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Belio Kipsang augĩte mũbango ũyũ nĩ ũtanyĩtwo kwambatĩria ikĩro cia mathomo guothe bũrũri-inĩ. With these devices are able to do research, they are able to do and be able to learn on their own. Oho Kipsang augĩte thirikari nĩ ĩgũthiĩ na mbere kũheana mathomo kũrĩ arimũ nĩguo mahote gũteithia arutwo kũhũthĩra macini ici. Hĩndĩ ya igongona rĩu, cukuru ũyũ nĩ ũramũkĩrire mũigana wa laptops 70. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wangarĩ wa Njoroge.